Yo, there's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Membe TV, ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Kwĩragwo nĩ kũrĩ andũ a wĩiru na andũ a wega arĩa magĩkenagĩra mawega. Ũũ nĩ thutha wake Bishop Ben Kiengei na mũtumia wake Jocelyn gũgĩposti mbica fulani we ĩragĩtigĩria andũ aingĩ magĩkenete oro hamwe na angĩ makĩhũrĩtwo nĩ roho wa wĩiru. Tũbica we tũthaka mũno ũngĩtuona hau ũguo marakĩonekana andũ maihũrĩtwo nĩ wendo, no rĩu mafans arĩa makĩmabuatagĩra mũno nĩ maragĩcangĩria ũndũ ũyũ positive way na negative way. Tũrora tũngĩ haha gwĩtũ Joy akauga atĩrĩrĩ, God bless them more and more and protect them from the bad wishers. Wagĩ-comment wega mũno positively. Wanjikũ nake akauga atĩrĩrĩ, kaya Kenya nĩ makenaga maingĩ, I'm happy to be follower. Alice nake akauga atĩrĩrĩ, sasa hii kitu ya kunifanya ama mimi sio Mkenya. Na wakĩigua agagĩtuĩka ni negative commenter. Anthony akauga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wake ndirĩ hau ũrimũ-inĩ. Na wakĩona tengĩ magĩkenagĩrĩra maũndũ ta maya. Tukona Kamau akauga ũcio nĩ ũhoro wa ma, tũrĩ akenu biũ nĩ kuona gĩtũgi kĩrũngĩrĩru kĩhiko-inĩ, noho nĩ athaka biũ. Ũcio nake agĩ-comment wega mũno. Hena mwarĩ wa Nyawĩra akauga atĩrĩrĩ, Akenya nĩma nĩ akenu tondũ tũkenagĩrĩra mawega. Na wakĩona he baadhi magĩ-comment wega na angĩ magĩ-comment na roho wa wĩiru. Tukiuge atĩ ta Mĩaki na Membe na nĩ twakiumagara.